Viongozi wasimame hapa wachaguliwe kulingana na kazi yao. Yule mtu atakuja aelezee wa Meru shida yetu ya miraa, shida yetu ya madisi, shida yetu ya maziwa, shida yetu ya kahawa na mashahani, nitasuluhisha. Yule atakuja hapa aelezee wa Meru kwamba nyinyi, you are underrepresented, you need three more constituencies. Yule atawaelezea, atawarudishia one man, one vote, one shilling. Yule mtu atatuhakikishia Mumeru akienda anunue shamba Laikipia, hakuna mtu atamfukuza. Mumeru akienda anunue shamba yake Kajiado ama Rift Valley, ataishi huko na achaguliwe huko, na mali yetu iheshimike. Hawa watu tunauliza haya maswali, hawataki kusema haya. Wakienda kwa mikutano yao, they don't want to address our problems, historical injustices. We are underrepresented. Our vote, our money, hatuko na ile pesa yetu tunatakiwa kuwa naye. They have continued harassing us mpaka saa hii Laikipia tunauliwa, lakini nyinyi mnatuona ni wajinga, tuwapatie kura zetu bila kuuliza maswali. Ona igĩtunywo mwana nĩ ikagĩrio mũko, ona mũirĩtu atanathiĩ nĩ tũcokaga thutha wa hama, kana tiguo, andũ aitũ a Meru? Na no rũtwaraga gĩkũnjo gĩkũnjo, kana tiguo? Nĩguo kĩatho kĩbue.